What's up, guys? They call me Kijana wa Onsongo, and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV na niko hapa na Joy mwenyewe guys. Subscribe to this amazing channel. Channel Tuku. Yes, ũgakora mũndũ ũkũrĩire kanitha mũhũre nĩ kĩrona na crusade ithiĩte na mbere na gwĩkona nĩ ciokora ciothe nĩ cia maheni marahoera raia nginya arakua ũrĩa angĩ nĩ mahoera makirĩte mehithĩte na nĩ maheni matheri ma mũtigane ya mathika nĩ ma nĩ akua nĩkĩo maraconoka nginya kumbũra arĩ na ciana cigana maratuonia iria tũĩ monagia ũrĩa mũrenda kuona o icio igĩrĩ ithuĩ nĩ tũririkanaga wega mũno agĩtwĩra arĩrĩa athire gwĩka interview gwa Kamotho Betty aigire nĩ mũciĩ na kana nokĩte na kana na mũruti wa wĩra nĩ tũramenya kwĩna kana ka mĩaka ĩrĩ na ihu rĩrĩa rĩa mbere tũkĩiguaga nĩ rĩaumire anga nĩ rĩa gwathire atĩa mũtũheage ũhoro ũrĩa kũrĩ to mũraconoka nĩ mũramũhenereirie Betty na maratathi ma gũkũ mũrarega gũka kũmũrehe gũkũ athondekerwo gũkũ mwamenyete tene nĩ mũrwaru mũraconoka mũkahenia raia ararwarire thikũ igĩrĩ anga thikũ ithatũ tũraturwo ithuothe mũtige tũkirĩte nĩ wega twetereire athikwo mũtũhe ũhoro wega arete kũrehwo gũkũ athondekerwo gũkũ nĩkĩ na maratathi ma gũkũ mũndũ ũhotete kũrehe nyina gũkũ na mwarĩ wa nyina me Seattle mũtatwambia mwere kana sadaka munio muramurutire mucoke mutwirage ni andu angi mutwirage ni insurance na kuna na mutine mutuhende tutara understand tunataka kujua kila kitu tongirahoire ndikirete na gukena ngirite tondu ni kuimba ndiraimba ni kuongerera ndirongerera mwaki ndirathio ndakarite ndakarite tunangoja azikwe mugatwira muramuigite nyumba mumurie kana murendaga atia mũngĩamwĩkĩria ndege kĩa hinya inyuothe mwĩ thirikari-inĩ ya Muigai nao mwĩ HSC na Aciro nĩ mũngĩamwĩtĩirie na diplomat imwe nĩ visa oke na diplomat diplomat ndĩrĩ na visa no ndege angĩingĩrire arehwo mwĩ hakuhĩ na thirikari na tũronire Ruto akĩruta rambirambi so nĩ angĩrahotire kũmũhe ndege na andũ maũndũ mothe iko hivyo. We need to know everything. So later on, tũkirĩte no thikũ mũgwanja mũtũhe ũhoro. Ĩĩ no tũraiyũria blessed 77 tũrageria gwĩkenia tũkageria kwĩyũmĩrĩria tũkageria kũ surrounding should matter a lot. The people surrounding you gũthekio ti kwendwo gĩkũyũ twerirwo gũthekio ti kwendwo. Ah, eni nĩguo wa mũnga icio nĩ megũtwĩra gĩtũmi magatũhe gĩtaũ ciothe gĩtaũ Ross. Ĩĩ hosana hosana ĩĩ matige mũceneneko nĩ atige mũceneneko tũramenya tũkirĩte ki twĩna tũgũkorwo tũrai ti atĩ tũkirĩte nĩ gũkena tũkirĩte nĩ gũkorwo tũrenda gũkorwo twĩna full details cia who people are tondũ ithuĩ tuona ithuĩ tũikaraga rũraya rĩ ona nĩ yarehirwo Kenya na rĩrĩa Kenya kwagĩa kĩmbu nĩ kwagĩire indo ciĩtagwo nginya identification discoveries ID channel nĩ tuonaga video ta icio kwa tũrarora kona ciothe tũkarora kona ĩno tũkona nũ ũngĩkorwo ona gũkũ nũ nũ ũngĩmwendera ũru nũ ũkũgunĩka ID channel yatũrutire maũndũ maingĩ mũno. Thank you Susan Frank. ID channel tũrutaga atĩa no Wanjiru thaa ici no ahikio nĩ mũndũ mũndũ ũcio ndũragie kamera-inĩ akĩonania athiĩ ahũrire tũkenete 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 rĩu ona ndũngĩgekĩka ũcio ndangĩkorwo e suspect wa mbere mũrĩroraga kũrĩa gũtarĩ kuo tũracoka tũkaigua mũndũ akuire na agĩthikwo na gũkũ rũriĩ rwa gũthiĩ Mexico he bamĩrĩ ĩrĩga gũthika mũka na ciana na mũndũ ũcio thirikari yamũteithĩtie majirani maugaga ũrĩa endete bamĩrĩ yake e andũ-inĩ ekaga maũndũ wendo mũtheri mũciĩ makĩrugĩra bamĩrĩ mũthuri aigaga mũka ta queen andũ-inĩ nĩ queen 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 rĩu gũtirĩ mũndũ ũkamenya it was all made up yarĩ yani yarĩ ũndũ mũbange nĩ kũbanga atĩ no ngorwo haha mĩaka ta ĩtandatũ kana ĩtano no ĩrĩhe hapana tuonete ID channel tũikaraga thikũ ici generation ĩyo tũrĩ tũrenda kũrora maũndũ na njĩra ciothe tũraikara twĩ macho nginya arĩa magoka gũtũhikia makahokoraga andũ angĩ andũ tũnyui agĩathimũra ũgokĩrania nake ndagakorwo arokĩra njigĩrĩra ya mũtwe aribũre kĩongo gĩakwa nginya ndũngĩhika wone toro. Tondu ngĩcakaga mũndũ wa kũhikia atonge akĩmenya kĩhiko gĩkĩ thutha wa mĩaka 2 ngauma na 2 mirioni, insurance, kanyũmba, gakari, gatũ. Ai, life is spiritual, life is spiritual. Everybody is a suspect until proven innocent. No tũrĩmenya, no tũrĩmenya, bless, tũtiũĩ nĩkĩo tũkirĩte. Yes, mamake tũrenda gwetha na njĩra ciothe information. Wogo ũrĩa ũkorwo na information na wĩnayo na wĩna ũira, ũkandũmĩra. Everybody with information, send it. Bora ĩkorwo na proof, kana nĩ ya kambuni kana nĩ ya nduka-inĩ handũ, send. Ĩĩ, na andũ nĩ ũgwati, andũ nĩ ũgwati, tũtirona toro thikũ ici, tũraikara naguo tũkĩrora andũ tũkĩmenya. Coka ũgakorwo na andũ marahithania ũndũ ta ũcio na kĩndũ marenda kũgaya itoĩ nĩkĩ. Hosana mũkakoragwo arĩ ũ, ndiũĩ mũka ũcio nake nũ kĩgege o mũthenya nĩ onake no nĩ acio othe nĩ blogger, nĩ business me wĩra. Niĩ ndĩmonete nĩ kao keruĩte. Nothing is adding up. No, na ti kuga atĩ something is not adding up. Nothing in the whole scenario is adding up. Na nĩkĩo rĩu tũraiga tweterere, no ciriuma nene, tweterere, cause nothing is adding up. Not something is not adding up. Ti atĩ he kamwe tu kara add up, hatirĩ ũndũ ũra add up. Mũronagwo kĩrĩa mũrenda kuona na mũkonagio kĩrĩa mũrenda kuona. Nĩkũ mũndũ endaga kuonia andũ nĩ mũkenu, nĩ mũkenu, no behind the scene something is different. Nĩ ta kũrĩa kwa wa Judas tweragwo hana kairĩtu gathaka, kairĩtu gathaka nderĩgĩte kuma tũhe story ya wa Judas. Wa Judas family matũire monagia ndĩ thutha wa kũigua mwanake ũyũ akomete nginya na cousin yake na gacĩra nake. Hai, kĩndũ kĩu kĩamba gĩkiumĩra, no mathire na mbere, mathire na mbere na gũbĩki me kamera-inĩ, kamera ya ndagĩka 10, tuonagio ũrĩa tũrenda kuona, no behind the scene kwĩna biacara ingĩ na andũ angĩ tofauti maroragana. Yani Jackie, Jackie no arehe thĩna Kate. Ĩĩ, Life of Wanuga. Tikio tũrauga atĩrĩrĩ, it's no nginya nĩtũgweterera, twĩna tũtirĩ gweterera, ti kũinaina. We are still waiting. Cio ciũria ciothe magatwĩra, magatũcokeria. Pretenders are the worst than murderers. Na nĩkĩo ta rĩu rĩ, for example, ndiga kũheana story na andũ angĩ me kũraihu, heane na niĩ. Once upon a time I had a relationship. Ĩ mũndũ aheane na yake yake, ndigeraga ndĩmũheaga kaũndũ kanini kanini thiĩte no ndĩ na mũtwe mwega na arĩa manjũĩ nĩ moĩ ũndũ ũcio. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ rĩ, ngahenio, nyita kamera ũhũre mbica. Rĩu niĩ ona niĩ ndĩmwĩra nyitĩra ũhũrĩre, tũtirĩ na mũndũ wa gatatũ wa gũtũhũra twĩ hamwe, no twethire mũndũ bara tũhũre. Ona tondũ twatũrĩte nyũmba kana tũikaranagia, gũtirĩ kũndũ kwarĩ na proof nĩ tũikaranagia. Kwana tũngĩathire handũ akane ndanjũĩ, andũ nĩ megwĩtĩkia. Ona tũngĩathire handũ hena andũ aigue ai twatiganire, ũyũ nĩ atĩ aramũhenia kana atĩ arauga, tiga arĩa mũtumanirie mũciĩ, nderaga Ngai ta makorwo ahenia andũ nĩ tũ tigane tũrĩ hamwe, andũ makanjĩra Ngai kagũrũkaga, tũgatheka na story ĩgathira. No he handũ ndakinyire ngĩyũria, mũndũ angĩkangera ngero, gũtirĩ mũndũ ũyũ tũikaraga nake, tondũ twakinya andũ-inĩ tũkoragwo tũrĩ andũ erĩ different. No nĩ ndahotete kũ buy bullshit ĩyo na ngaikara na wendo wa mũthemba ũcio. Ona mbica ciake nĩ arĩa meganithagia mĩtũrĩre yao yothe, handũ hothe arathiĩ, nginya irio akahũra mbica, nginya mĩkawa, nginya mbaa, nginya kĩ. Niĩ ndĩ cameraman, koguo ndĩ ndĩramuoya video. No nĩ andũ kũrĩ andũ mathakagĩra andũ tondũ na video ciake ciothe ona iria ekaga ũmũthĩ ũyũ ekaga wĩ mũhiki ũhenagio mũnyitĩre kamera. Rĩu nĩ ndũgakorwo ho no ndũranyita, nĩ kũ exclude-wo. Nyitĩra kamera ũhũre, nyita ũhũre, kairĩtu gathaka wathiĩ wauma nako, hũra mbica haha nĩ hathaka mũno, tũthiĩ kũna, mbeca nĩ cia mũhiki, tũthiĩ kũna, tũthiĩ Los Angeles Universal Studio, nĩ tũthiĩ Las Vegas, kwĩna kĩ. Nĩ tũthianga kũ state ĩrĩkũ tũgũtũra tũthiĩte no mũndũ ahũragwo mbica ciake ciake ciake. Tũtirĩ handũ tũkahũrwo hamwe. Rĩu congratulation Ngai ma wĩ mbeca wathire wega we ma ya Ngai wĩikaraga mũtũrĩre mwega gũtirĩ mũndũ ũramenya mũikaraga nĩ ũikaraga tona status nĩ single. Rĩu rĩ mũndũ ta ũcio angĩarĩ na ũgĩ ũkĩrĩte hau rĩ ingĩonire na kanua. So ngĩkorwo nĩ ndarĩ mũgĩ nĩ ndakinyĩte handũ nganjia gũthoma ĩno ti friendship ĩno na ti relationship ĩno nĩ situationship. He's here because he wants money. He's here because he wants something from me. Nothing else. So harĩa ndahingũkĩire maitho ona ndetire sheriff ndahũrire thimũ ũtukũ ngĩmerwo kaimwe mũndũ wĩ gũkũ nĩ anogie. Rũcinĩ agĩũka akĩnjĩra ũrendaga manjohera maraheire nginya fare mangomia hau gĩtĩ-inĩ mahe mũrĩngĩti mandeki mandekia rũcinĩ tondũ ndanogete rĩu ngũmwĩka atĩa no nginya ndĩmũrutũrũre sima uende. Nĩ nightmare-ship ĩni wa mũnga yarĩ nightmare-ship. Rĩu ngĩmwĩra nĩ ngoragwo ngĩona maũndũ mangĩ rĩ nĩ tondũ ndĩngeragia tondũ ndanageria gũikara tũmaica tũu ngeciria gũkorwo ndĩ relationship cia mĩthemba ĩyo ngaciona mbere nyonaga maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩa ngereire ngĩenda kũmathondeka ngĩenda gĩciria ĩhĩ reke ndore nĩ maheni no korwo nĩ ndarĩ na mentality ya andũ aya ti oru ngerwo nĩ andũ matikoragwo marĩ oru nĩ kũrĩ o ega nĩ kũrĩ matigari ngagĩra ũthuri njũĩ nĩ mũthuri aiga ũthuri nyũmba ũthuri ũkarega wĩra ũkaũheaga irio. Ni ũgekora wĩna buy one get one. Rĩu ndakũhe story ĩyo nĩkĩ ndamũgeria ndeto icio kũraihu nĩkĩ ngwendaga muone rĩu mbica ĩyo mũndũ ũcio angĩangerire ngero three quarter of all not three quarter like the whole society ndiũĩ kũndũ aikaraga gwakwa. Nĩwona mbica ĩyo inyuĩ mũigaga andũ nyũmba na gũtirĩ kũndũ endaga mũthiĩ nake ona nduka-inĩ ona andũ akambatia gĩcicio ndarenda kũmenyeka mũikaraga nake. Ũngĩkagerwo ngero nĩ mũndũ andũ magathiĩ na kĩrĩa moĩ public andũ mahũthĩra mbica ĩyo ya public andũ aya marendaine mũno kana andũ aya ũyũ aratũire single ararĩ wika matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ no ũgerwo ngero nĩ mũndũ na umagare. Ta rĩu mũtumia ũrĩa woragirwo na gũkũ Atlanta rĩ tiga airport tiga jirani kamera yake yonanaga yonanirie mata kĩrĩa ngari yellow cab ya airport nĩ yokire gwake tondũ ici tene gũtiarĩ Uber koguo nĩ yellow cab yandĩkĩtwo airport yellow cab nĩyo yatũmire kũmenyeke kwĩ mũgeni ũrokire gũgĩbuatwo kamera ya jirani tondũ kwa mũkenya ũcio gũtiarĩ kamera. Kamera ya jirani yonanirie he mũndũ ũcukire ena miwani na kabuti na ima nginya na gloves na briefcase aingĩra nyũmba ĩyo nĩyo yonanagio nginya CNN gũkũ na kĩ na kĩ ũrĩa wokire akĩũraga mũkenya na akĩhaica yellow cab ĩyo rũcinĩ agĩtiga mahũra kana karĩa gatarĩ ka mũtumia ũcio nĩ kwagũthĩte kĩbũi gakerigwo no aya angĩ othe rĩ njuge kĩbũi tondũ ndiũĩ nĩkĩ kagũthirwo nakĩo gakĩrigwo gũtuĩka something hard ta thaburia kana kĩndũ kĩũmũ gakĩrigwo no aya angĩ atinangĩtie gũtinangia mũtumia na ciana ciake no aya angĩ rĩ no jirani rĩ nĩ marona ainũkire gũgĩkĩa thaa ikũmi cia rũcinĩ gũtuĩkaga agerire ya Canada ngari ndege agĩcoka Kenya mũndũ wokĩte o kũmũraga tu rĩu gũtirĩ ũĩ nĩ mũndũ warĩ ndogo kana nĩ mũndũ kĩ tondũ ndarĩ social media ndoĩ ĩyo arata ake nĩ a kĩci ĩyo yorire atĩa nginya ũmũthĩ ndĩũĩ ũyũ mũndũ ũcio aimĩte nakũ kana nĩ mũndũ webanyĩte aimĩte na Kenya kana aimĩte o gũkũ kana aracoka ũguo nĩkĩ nĩgetha acoke rĩngĩ acoke ũũ ndatigire fingerprint kũu ũngĩũka gũcerera mũndũ ũtagĩkĩrĩte gloves na ngũhingũrĩra na njĩtĩkĩre na ndũrĩ ona ũngĩnjita ndũnatiga ona moko. Hey, that was sad. Story ĩyo tũire ũguo open nginya ũmũthĩ ya mũkenya woragirwo na ciana ciake na gũkũ Georgia. Rĩu rĩ ndĩramwĩra ũguo nĩkĩ kwĩ ma relationship atumia twĩigagĩrĩra ĩ ũngĩkona mũndũ ũrũme controlling arakwĩra akia kamera rĩrĩa tu mũreka wega maũndũ mega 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 mwĩyũrie gũtirĩ mũciĩ ũtarũagwo maya moru tũrarega gwĩkĩra nĩkĩ gũtirĩ relationship ĩtarĩ up and downs nĩkĩ tũtonagia andũ gũkũ kũngĩ tũronagio ũũ karĩ kĩ ũraruga ndamũharĩria nĩ ũndũ generation ĩrĩa tũrĩ na twĩ social media ũngĩgakorwo mũthuri waku endaga ũmwakie kamera rĩrĩa mũreka ũru rĩrĩa mũgũthiĩ bara mũkĩrĩa mũkĩreha na igũrũ gũtirĩ ũndũ andũ moĩ andũ moĩ o mũkĩrĩa wega agĩkũrugĩra agĩgũthambia agĩkuoya juju mũkĩũrũra mũkenete mũkenete ũria nĩ resume yake aratura mũrie straight okorwo nĩ tũrĩkĩraga kamera nĩ ikarage 24 hours ĩkonekaga tũikaraga tũkĩrũa ta Kardashian marũaga nĩ ũkuona makĩrũa ũmũthĩ magatunyana athuri nĩ mekire tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ inegene ĩ bora ũrahũrĩrwo nĩ ex waku bora ũrahũrwo nawe ũkwarĩtie na ng'ania bora kĩ gũtirĩ indo ta icio no ha ha nya mũndũ nĩ gwĩ prepare kĩrĩa akarehe igoti-inĩ mũngĩmũnyita. Andũ me wĩra. Ĩĩ andũ nĩ makarehaga nginya magĩkũmana nĩguo ndĩraiga wa mũnga. Andũ akorwo ũngĩkorwo wĩna relationship ĩhana ũguo na wĩ mwanake, mũtumia waku ekĩraga o babe, babe, babe. Wĩyũrie nĩkĩ rĩrĩa ũkamũgũtha ũgatuĩka nĩ ũkoragwo na ũru ũyũ akwendete mũno, tiguagwo agĩgwĩta babe, nĩ ũkageria kũrũgithia. Nĩ athondekire we rĩtwa tene, nĩ ethondekeire. Faking life is dangerous, nĩguo nani nguga hosana. Faking life is dangerous, ti andũ matikamenye, nĩ mamenye tene. Ati siku utaona Raifrasa ni araiga siku utaona jamaa muhandsome kama yule wangu. Ati amekuja kwako ujue something is not right. Ake ndo arenda. Eni imagine no the sun is on now. Ati sis ya de, madamu wakwa rĩ, sister ya madamu wakwa nĩ doctor in Denmark. Arathũkũmire 35 years akiinvest nginya kũgũra apartments Denmark na Turkey. Mũthee ũcio arabaĩrwo divorce. Maragayana na gatagatĩ ĩni. That man stopped working 20 years ago. Akaoa. That man stopped working 20 years ago. Akaoa. Kĩrĩ ũguo. Kũhikania mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-move on gwakĩrĩkia gũkuo no Afrika gũtirĩ prenup na kĩndũ kĩu nĩ ngoretwo ngĩmwĩra wega biũ. Mũndũ wothe ũkũhikia mũndũ ihinda rĩrĩ kuma mwaka ũyũ mũrĩ rĩu kuma harĩa tũrĩ mwĩcirie ikerĩ, ndũkanahike kĩa marũa ũracaina maratathi. Ona gĩkĩ gĩa gĩkũyũ ndũgathiĩ kũhika kana kũracia, tondũ ona ũhiki ũcio nĩ wetĩkĩririo nĩ Kĩbakĩ ũingĩre document-inĩ. Ũhiki ona wa gĩkũyũ wa rũracio onake nĩ mwahikania. Thikũ ici nĩ half half, mari ĩyo no nginya ĩgayanio na gatagatĩ, kana ĩrarĩ ya mũtumia kana ĩrarĩ ya mwanake. Koguo arĩa othe tũkũhikania, arĩa marahikania ihinda-inĩ rĩrĩ, mwethage wakiri. Kenya metagwo marũa ma wakiri, mũtimetaga prenup. America nayo ĩtagwo prenup, kũu kũngĩ ndĩmũmĩtaga atĩa. Mũgetha wakiri akandĩka, niĩ tũkĩhikania na ũyũ nĩ tũraiguanĩire, ti indo ciakwa ciatũma kwaguo acaine maratathi. Without a writing document, tondũ ona tegũgũtiga wamwĩra acaine, nĩ thĩna waku. Without a written document, ona Wanjirũ wethire indo tene ũguo na wĩna ciana, ikagayanwo nĩ mũthuri, na mũthuri ũcio woka. Niĩ gwakwa nĩ bundithĩtio na ciana ciakwa ũrĩa ũtagacaina nĩ thĩna wake. Eni, life lessons in a different, in many ways. Tondũ nĩ ũkũingĩria, nĩ ũkũnyitana na mũndũ wĩ cult-inĩ fulani ta icio cia Freemason kana Illuminati, na ũruse life. Na no ũtũngane na mũndũ ũrenda indo. Na no ũhikĩre mũndũ ta America nĩ real. Story icio tũcionaga documentary-inĩ 48 hours every day. Gũkũ nĩ kũrĩ program kwanza yonanagia daily 48 hours. Nĩ arehirwo Kenya nĩ mũmĩonaga. Kenya nĩ kwagĩire TV kĩrĩa channel icio ciothe nĩ mũmĩonaga mũndũ wĩna cable. International cable ta iria cia mũciĩtaga atĩa? Yanyu ĩtagwo Xfinity ĩtagwo atĩa? Nĩ muonaga 48 hours, nĩ muonaga ndonire channel icio ciothe nĩ ciokire Kenya. Nĩ muonaga ID channel. Kũhika nĩ mĩthemba yothe. Mũtumia no akũhikie ena intention, mũthuri no akũhikie ena intention. So thikũ ici maũndũ mekuo. Atĩ kairĩtu ũrauga atĩa we? Tiga. Atĩ ona kwa ngoma maretie thakame cia andũ. Ĩni. DSTV. Yes, DSTV yoyaga ciothe i. Arĩa mwĩna DSTV nĩ muonaga channel icio ciothe 48 hours na kĩ na kĩ na kĩ. Koguo ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtigarĩrĩire mũkĩgu, tondũ andũ mahikania nĩ mekĩraga kĩndũ gĩtagwo prenup, tondũ wa tamaa ĩyo mũndũ ũcio ũngĩ ndũĩ nĩkĩ arenda. Eni, Masi araiga ithuĩ twĩna ciana, indo ciakwa ngwandĩkithia ciana, ngwandĩkithia ciana ciakwa. Eni, ĩkorwo wĩ single, gayania indo ciaku ciothe ũnengere ciana before ũthiĩte kũhika. O mwana mũne kĩrĩa gĩ gĩake enda kũrĩa arĩe, enda gũthũkangia thũkangie mũne. Arĩa anini ũmandĩkĩre na ũkorwo wĩ kocaina wao. Ucoke riu ukahike na nyumba iyo tu nayo ri, ucoke wire wire muthuri ucio uroka ona nyumba ino menye no ya ciana ciakwa niyo ngaritaira. Koguo ndugakorwo uroka uyu ati uracoka uke tutigane uthie. Koguo ni caina haha, okorwo ni wendo caina, na ni okorwo ni wendo njaine yaku, tuikare uguo. Oh, life lesson, okay. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru ĩ, ndanduma nĩ mũtheru ĩ, kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Tũthaitha ũtũtheragie icanĩrĩire andũ metherie. Makuĩrie Ngai wao, magĩtharia nguo na igũrũ. Matigana gwĩtheria ngoro, ĩ mũtheru mũtheru ũcio. Magegania nĩ mũtheru ĩ, kĩhoti mũtheru. Ndagũikĩria. Kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Bonoko Gold Diggers. Ona con women marĩa kuoe fantasy werũ. To atum to arũme magĩkorwo me con man na atumia nĩ ũkoni. Oke maica-inĩ maku akĩenda indo acoke athiĩ. Atĩ ngemiicĩrirwo cimaga na mũciĩ na mũrata wakwa karega nyina gatihona. Thomithirio nĩ aciari na thĩna. Atĩ wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Thutha ũkamateithia warĩkia gĩthomo mariganĩra. Thĩga rĩkũrua. Ĩ warehe andũ angĩ handũ ũteithie andũ anyu. Wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Warĩkia gĩthomo watonga andĩkwo wagĩa mbia rĩ. Mariganĩra mariganĩrwo nĩ kwandĩka bina. Twarĩra mũndũ ũngĩ ciathiĩ o ũguo. Kaĩ maica maya gũthiaga atĩa? I can't fathom anything wa. Thieves comes in various ways. Ĩguo kanyingĩ. Thieves come. Thieves comes in various ways. Aici ona ũtakĩnungagĩra ũkamenya mũici ũrĩa ndarĩ kĩrĩa ndũrĩ thamiri ihinda rĩakinya rĩ ĩragwo ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti, ya gũkua nĩ ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti. Nĩmenyete nĩ kũrĩ thakame ũndũ na mũndũ ũndũ ĩno ta wa kĩrumi ona ngĩtahĩkio kana hũrwo na tatharĩ kũhonoka nyongo ti ndigana. Nĩ kũhonoka nyongo ti ndigana no rĩgwa mũtego-inĩ ũngĩ. Na kũrĩ andũ mahana ũguo na gũkũ Amerika nĩ aingĩ mũno. Kenyans arĩa mahikĩtie andũ a kũiga ũcoka ũkaigua nĩ magayana indo. Nĩ ciaga ũkaigua marehire thĩna manjirie nginya kũrogana, kũhũrana, kuohania, kũrumana gũkũ. Ũrarehe mbara icio ciothe ũkĩenda na wagĩgĩtũka mathabu mau nĩkĩ? Ndĩmwĩraga ũkĩoya iratathi rĩa gũcaina I do. Ũkona rĩngĩ rĩa divorce ũigĩte handũ study by I don't. If I sign this, what is this? Wamba gwĩka mathabu ma divorce no wĩka ma marriage. Tũngĩgatigana tondũ nĩ ndĩrainamia karamu rĩ. Wambe ũthukie maratathi merĩ nĩ rĩkũ rĩna weight ũthiĩ narĩo. Ona ũtarĩ ũra divorce ũkambia kũmĩona. Ũikaraga ũĩ no yũke. Yes. Ann Kerry, karibu sana. Ĩni karĩ kairĩtu nice. Ĩyo nĩyo ninĩte andũ gũkũ mũno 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 mũno. Haiya, ũcio etirie ringi acoka aumĩria kairĩtu nĩ ũgũtũhe ũhoro. Na nĩguo tondũ nĩ gwĩkora twĩkoraga nĩ gwĩkora kĩ handũ hothe hena red flag tiga kwĩringĩrĩria twanekora kũu nĩguo no nĩ wambirie ũkĩona red flag ũkĩmĩigino ai so what wacoka ũgekora haiya ũndĩrainũka anjia kũrehe nguo ĩmwe ĩmwe ũgakora nĩ arehe ciothe ona ndĩrakũrehera kũhe nĩ tũthiĩ nduka fulani tũkagũre tũindo twĩho ũkona nĩ oya cati ithatũ ũkarĩha no gũcigũra ũkahora kahora ũtekũmenya ũkaiyũria nguo gwaku ũgũrĩire mũndũ na ti wanyu ũkagĩa mũthuri. Yes. Nĩ ũrĩtũma mũndũ aingĩre atarĩ nguo haha. Nĩkĩ?